Ndoya kanya gaka muthikiriria na mwiroreri ngwire witikire tunanire njung'wa turunge cigano na cia ruriri nie njitagwo Gitau wa Ng'ang'a wa Mathu ndi muithie geni kana mungui wa mbare ya Njano na ndi muihwa na mbui a mbare ya Mbu hau kuri wa ndi Mwangi ngaciarwo ni Maina njiarĩirwo Rari Gatamaiyũ thamaki muturi wa Kiambu ndi gitungati kia ruriri ruru rwitu rwa Gikuyu na njira ya wenjeri na nikio muthenya wa umuthi ngwenda tunanire njung'wa twenjere cigano na cia maithe maitu na nindagi kunyita ugeni thiini wa kirira kia muthenya wa umuthi kinya ria mbere ngwenda twambe tuoe macokio kana mawoni manyu megie kirira kiria twagiana kio kana twagire na kio kiumia kiu kirahitukire thayu muithie geni Ngai amurathimage muno ni gwitikira kuhakwo giko mugiteithia ruriri na ni thayu ona ithuĩ nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa kuona atĩ nĩ tũgeragĩra maũndũ maya mothe ngoro yakwa ĩnjĩraga atĩ ndũngĩruta ngũrwe mũtaro angĩkorwo ndũkwĩtĩkĩra kwĩhaka gĩko na koguo nĩ wega ona ithuĩ tũgakoragwo tũgĩtĩkĩra kũhakwo gĩko nĩgetha tũhote kũruta rũrĩrĩ rũrũ rwitũ thĩinĩ wa ũkombo-inĩ ũrĩa tũkoretwo tũharũkĩte kahinda karaihu. Wĩ mwega mũtarani, nĩ ngatho nyingĩ kũrĩ we nĩ ũtwĩraga maũndũ maingĩ na tugakiona nima maundu maingĩ biũ niguo tukahota kwiyetha twina guku mwena wa Gaf ni tuguthikagiriria muno mwena wa Gaf ni kuria kwa Arafu tawo mwena wa Persian Gaf na kuoguo andu acio me kuria riũa-inĩ kwa Arafu mathiĩte gutaha mathiĩte gwetha uboco kuu na umatho na ithuĩ tukoya kanya gaka nigetha tutigirire ati ni twanyitanira na inyuĩ o kiumia na tugatigirira ni twa muikiria kirira giki nigetha muiguage munyitanire na ithuĩ tuhekirira kiria ũĩ o hanini gia kirima gia Kirinyaga no njuge kirima giki gitagwo Kirinyaga tukurutia he kiugo Kirinyaga na tutingimenya Kirinyaga tutambite kumenya nyaga ni ndu tondu ni kirima Kirinyaga nyaga ni ndu nyaga ni hinda tukwaria uhoro wa uiru na weru tondu nyamu o yothe iria ikoragwo na rangi muiru na mweru ni tumitanagia na kiugo kiu gia kunyaga na kuo kunyaga ni kwaga kihariro na kunyaga ni gukorwo twina uiru na weru kwi maritwa maingi muno maumanite na uiru na weru hau niho turutite ritwa Mara ni tondu ni tukoragwo na Mara na nikio gitumaga kirima kiu gitwo Kirimara na ni tukoragwo na kindu gitagwo njugu na nikio gitumaga kundu kou tugie na kundu gukuhanĩirie na kou gwitagwo Gicugu na kuoguo hĩndĩ tukwaria uhoro wa kirima Kirimara kana kirima Kirinyaga na tugagitania na ruriri ruru rwitu ri turwitaga uguo niki ni tondu ndeto iria ciana heano igakinyirio njiarwa na njiarwa ciegie kirima giki itwiraga ati maithe maitu hindi ciothe makihoya kuu nikuo maturite marongoretie kana marongoreirie kana matirite mothiũ mao maroretie kuo naguo niki giatuma gwitanio na uguo ni tondu Mara maya namo ni tukumarora maita meri na turuthiririe ati ni kuri na njara ithatu iria twitaga peak iria ithatu iria twitaga Lenana Abatian na Neon na ikoneka ihuana ta ciara icio ithatu urona ndugamiti uguo koguo no metwo Mara ni tondu wa ciara icio ithatu cia ithumbi icio ithatu cia kirima no metwo Mara ni tondu wa uiru na weru ni undu wa mutitu ucio wi thiini wa kirima kiu kou muhuro ucio na koguo hinda tukwaria uhoro wa kirima kiria gia Kirinyaga ri twaragia uhoro wa kirima Kirinyaga ari kio kiria gitugiru ari kio kiria king'ethagirwo na turirikane ati kirima kiu ni gikoragwo kiri na ira na tukoragwo kina barafu na ni ngwenda kurikotariria hanini uhoro wigie kirima giki hinda tukwaria uhoro wa ira uririkane kiugo ira tungiruthiriria ruthiomi ira ni kuri ira tiri ni kuri ira muthenya wa ira na ni kuri koira maitho na ni kuri koira kwa black uguo ritwa ira rina warie muingi muno
no kå thä inä wa kä rä ma kä u nä kå rä karä ma kangä getagwo karä ma kaira, karä ma karä a kenjagwo tä ri, wona watherå kio å gacoka å kagä a na å rä a å kä haragä rio nä andå arä a mohä gä ire ira, na ira rä u nä rä o rä ahå thä kaga kana nä rä o rä hå thä kaga ona må thenya wa å må thä å horo-inä wä giä magongona maitå megiä rå rä rä. Na koguo kä rä ma twaria å horo wa kä rä ma kä rä nyaga nä twaragia å horo wa kä rä ma kä rä nyaga arä kä o kä humo kä a ira rä rä a rä koragwo rä kä hå thä ka thä inä wa magongona-inä maitå. Nä tondå wa å rä a kä rä ma kä u gä tå gä rä tio maå ndå-inä megiä magongona maitå ma gä kå yå, Nyakeru nä okire na wona oka akä rä kia gå kå rana kana akä gucä rä rio nä kä rä ma kä u tondå nä kä arä na mbarabu kå rä a igå rå kana nä gä koragwo na mbarabu kå rä a igå rå, na wona gä akorwo na mbarabu kå rä a igå rå rä, rä u kä ndå kä rä a twagä rwo korwo tå kiuga nä atä må thå ngå we nä amakire nä tondå wa kuona kä rä ma kä kå ndå kwa riåa no kä o kä na heho, na koguo wona oka nä agä ire na wendi wa gå kä enda gå gä thuthuria må no makä ria, na koguo agä kä enjera ona nä kå gä kaine nä athire agä gä aka kå u, na nä kä o wona twathiä kå rä a Rware nä å kuona nä athiä te na agetä bä ra kuo tondå nä endaga å horo wa å thiå na å kengu å cio. Andå arä a me kå rä a Nyeri no mone tondå maciarä irwo kuo no mone kä rä ma kä u tarä o å ndå wa o må haka kana tarä o å ndå wa kawaida, no andå arä a mataciarä irwo kå u no mende må no kwä roragä ra kä rä ma kä u, no andå arä a maciarä irwo mwena wa kä rä nyaga na magaciarä rwo mwena wa Embu, magaciarä rwo mwena wa Meru, magaciarä rwo mwena wa Nyeri, matingä ona kä rä ma kä u tarä å ndå må nene tondå nä å ndå maciarirwo magä kaga, no andå arä a maciarä irwo mwena wa na gå kå Karura na Kabete kä rä ma kä u makä onaga gä kå raihu må no na makä onaga tarä å ndå wä må nyaka. Å ndå å rä a ingä enda kuga wä giä Nyakeru nä atä wona oka rä he kaå ndå atå kuire tombo witå na akä anjä rä ria gå thondeka kä rä ma kä u atä nä å ndå å mwe na kä rä ma gä a Zayuni, na koguo wona athondeka nä å ndå å mwe na kä rä ma gä a Zayuni, hau nä ho arehire karå gatä ga kä rä ma gä a kä rä nyaga nä kä rä ma gä a Zayuni, na må ngä thikä rä ria nä må kå igua atä kä rä ma kä u gä a kä rä nyaga nä kä ragwo atä kä rä nyaga nä kä o Zayuni, no å ma nä atä nä kå rä kä rä ma gä a Zayuni Mount Zion na nä kå rä kä rä ma gä kä gitå Mount kä rä nyaga, na rä u nä gä thiä te gä gä cenjetie nginya rå thiomi tå gagä te rå thiomi rwitå tå gatahwo nä rwene tå gagä ta å ndå å ngä. Koguo kaå ndå karä a tå ngiuga kegiä kä rä ma kä u nä atä nä kä rä ma kä rä å thingå må ingä må no, nä kä rä ma kä rä å tonga må ingä må no wa maithe maitå, na nä kä rä ma kä thio ona må thenya wa å må thä tå ngä korwo no twende gå korwo tå kä ruta magongona maitå ma rå rä rä, nä kä rä ma nginya kå ngä thio, no ti kuga atä må gä kå nä kuo athiaga ta å rä a gå thiagwo pilgrimage nä må itheramu agathiä Meka, tå kire twä ciria atä må gä kå agä rwo gå agä thiä kä rä nyaga ta å rä a må itheramu athiaga Meka, na no gå kä rä na irera cikä rä ngå rani cirakä aria å horo wa må themba ta å cio, na koguo kä ndå kä rä a tå ngä ga kä giä kä rä nyaga no gå kä ng'ethera tå kä ng'ethagä ra na tå kä aria å horo wa Ngai witå tondå nä Ngai må tå gä ru, nä Ngai wä igå rå, tå gakä huanania na tå gakiuga atä we akoragwo akä rä igå rå wa kä rä nyaga, uguo nä kuga e igå rå wa harä a hatå gä ru må no, na koguo no njuge itegå conoka atä andå amwe arä a makoragwo makä hå ra kä rä ra moigaga atä nä kå hoya tå hoyaga kä rä nyaga, na angä makoiga atä tå hoyaga Ngai wa kä rä nyaga, no agä korwo nä tå hoyaga Ngai wa kä rä nyaga oguo noguo nake ona ngona å må yahudi å cio kä ragwo atä we nä we å kä å ä Ngai onake akä hoyaga Ngai wa Zayuni. Koguo o å rä a kwä Ngai å rä a wombire Mount Zion noguo kwä Ngai å rä a wombire kä rä ma kä u gä a kä rä nyaga, na koguo kä rä ma gä a kä rä nyaga nä kä rä ma kä rä a ithuä twä ta rå rä rwa gä kå yå Ngai atå hete rå korwo rwä gatagatä-inä gaitå, na tå gakä onaga å tå gä ru wakä o gä kä rä ra kä ingä må no kä a marä twa marä a maringithanagio na rä twa rä u, na koguo kwa njä ra nguhä tu ngwendaga o kå gweta å horo å cio wä giä kä rä nyaga tondå nä mawoni ndä ragä kä thoma manyu. Thayå må ithiä geni, ngatho nyingä nä gå tå tara wega na cia rå thiomi na maingä megiä å gä kå yå, ona nä ndacokia ngatho nä thayå gä tungati nä wä rutä ri waku må nene, nä menyete maingä itaroä, ona niä ngacokia ngatho angä korwo nä kå rä å ndå tå reka na Ngai witå akä rä rä rie kå må nyitä rä ra na kå mwenda. Thayå må tonyi na anyitä rä ri mwaro nä må gwä cia nä maraigua anyitä rä ri mwaro, na nä ngatho nä å ndå wa kä rä ra kä ega nä tå thiä te wega å horo-inä wä giä kä rä ra, na andå acio manyitä rä ire mwaro athuri acio nä makoretwo tå thiä te wega na ngagä cokeria Ngai ngatho nä tondå wao.
no nyende ututonye mithemba ya irumi na uria ingihoroherio. Irumi ni mithemba mingi na ndoiga ni mithemba mingi tondu kwa muhiano ni kuri na kirumi twambagiriria uhoro wigie Ngai, tukoiga ni kuri kirumi kia Ngai. Na kuga ni kuri kirumi kia Ngai ni kuga ati kwi maundu ungika ti mundu wahitiria, gutire mundu wa kwira undu, no ni wanyitwo ni kirumi kia Ngai, ni wanyitwo ni Ngai, ni kirumi kiu kia Ngai. Na ona mbere atuthiete uhoro wa kurora mithemba ri, no nyende twambe turikirie hanini twiyurie uhoro wa kirumi kia Ngai. Muthenya wa muthi no ngiuga ndai na kirumi kia Ngai, na maitha maitu nio mori muno kweherera kirumi kiu kia Ngai. Niki giatuma njuge nio moi kweherera kirumi kia Ngai, tondu mangiagethire nikio makorwo na makumbi ma Ngai, nigetha mundu ndakanarume bururi, ndakanarume ruciaro, ndakanarume irio ni undu wa ng'aragu. No muthi uyu mundu no akue ni tondu wa ng'aragu, ona mundu angigerera haku oine kigwa kana arie kindu kingi, ona kanenje ngwaci ya kuria na kanua na ti ya kwendia. Murihire uria mundu ucio kurihwo ona ngite no ikorwo igai kumukira. Uguo rimwe ni wega tukamenyaga ati ti theru ona tiri ni kuri onyititwo ni mani kirumi kia Ngai, ona ithuĩ tugakinyitwo tondu utano ucio Ngai akoragwo atutanaheire naguo ri, ithuĩ na ithuĩ ni twaimirwo utano ucio. Na riu tuona twaumwo ni utano ucio ri, utano ucio wona twakinya hau tucokaga tukagia na kirumi kiu kia Ngai, ni tondu ni twarega gukinya nginywa cia Ngai. Tugacoka tukaingihia matuhuhu maingi muno, tugekira maundu maingi muno maitu na tutiaranagiria na Ngai. Uguo kindu kiria tungiuga no tugire kirumi kia mbere kiria gikorwo tungiuga ati kirumi kiu ona kiaga gukorwo gikunyitite ukamenya tu no tha cia keri ni kirumi kia Ngai, tondu ni tugaga maundu maingi muno. Tareke turie uhoro wigie kirumi kia Ngai na tukiruthiririe nigetha mundu akirage ageciria ng'ania ni agire gukorwo akuite ri, na akarathaga ng'ania ni egukua ri, na akoiga ng'ania ni egukua ri. Oigaga uguo niki? Tondu ni ateithirie Ngai kumba. Uguo aikorwo ti ateithirie Ngai kumba mundu ri, niki kiratuma tuteithie Ngai kuraga mundu? Uguo tukanyitwo ni kirumi kiria. Kirumi kia mbere hindi tugwiciria uhoro wa kirumi, twiciragie uhoro wa Ngai. Na ona twiciragie uhoro wa Ngai na watho wa Ngai na nginywa cia Ngai ri, tukamenyaga ati hindi tureka mugaru nake, then ni turanyitwo ni kirumi. No tukorio tutiwe kirumi ni kuga atia, tondu kirumi ni hindi iria ureka mugaru na mugwathi toria mundu akoragwo toria kuri kirumi kia muciari. Tondu kirumi gia keri kiria tukuruthiriria ni kia muciari, tondu ona tuma kwi Ngai tuka kwi muciari. Uguo ona gwakinya ati riu ni twari uhoro wa kirumi kia muciari na kio ri, unyitagwo ni kirumi kia muciari niki? Unyitagwo ni kirumi kia muciari tondu muciari niwe woka aharuka hau aharukio ni Ngai na heo hinya no hoti iguru riaku. Koguo ri niwe wahuthirirwo ni Ngai nigetha woneke. Na koguo kwi maundu maria wagire gukorwo ugikirumirira, kwi maundu maria wagire gukorwo ugikinyukia megie muciari. Koguo nawe wona waga gukinyukia maundu mau ri, nikio muciari ucio akugwatithagia kirumi. Na reke njuge ni kuri hindi muciari ona angikuruma, ona muciari oro uguo kirumi kiu kiage gukunyita. Niki? Ni tondu kirumi kiu kia muciari ri na kirumi kingi o giothe ri gikagirwo rugwata kana gikagirwo mukonde ni Ngai. Uguo Ngai niwe tu ungiuga kirumi kiu gikunyite, Ngai niwe tu ungiuga kirumi kiu gitigukunyita. Koguo kirumi gikagirwo rugwata ni Ngai. Uguo kirumi gia keri ni twagia na kirumi kia muciari. Muciari ni tatariria wega ndoiga ekugia rugwata niki? Ni gikugia rugwata ni tondu muciari uyu we mwenyewe he haria igitwo ni Ngai, he hinya uria hetwo, he uria ahuthirirwo ni Ngai. Uguo ni tumuthikagiriria tukamuhe gitio na tugeka maundu macio mangi mothe ni tondu wa uguo. Na ni kuri na kirumi kingi tuga kirumi giota kuigana. Kirumi giota kuigana riu gwiciria kiu ongorwo ni gikininaga andu muthenya wa muthi nikio kiagirwo ko gikiuraga andu othe. Tondu kirumi giota kuigana ni kirumi kiria urumagwo. Taru kwa muhiano he handu haheanagwo ngerekano ya mwanake akigura ngari. Wona arikia kugura ngari agithii uguo gicagi-ini agahari handu hari maria, na akihituka na maria uguo, akihituka uguo hau na ngari iyo akiringa maria mau uguo agiikiria mutumia mukuru. Na mutumia ucio mukuru ni mukuri ciugo iria makirumanaga, akirumana ciugo ciari ndito muno na akiuga kanyamu gaka riu ndigukiuga ni kariku karia akiugire gikukiuga kanyamu gatwana ati kanyamu kau. Mutumia ucio arumire mwanake ucio kanyamu kau akiuga iyo ngari ukamitwara ndeirima. Na koguo mwanake ucio hindi iria agikinyiria ngari iyo
wona ngari yakinya yako ngari yaigwo muthenya uyu ungi ndiarurumire no gutire mundu ungiakirire eciria ati ngari iyo ni yanyitwo ni ciugo cia mutumia ucio mukuru tondu ni amuikiria maria na njira ikinyararo ni kirumi kia utakuigana nikio ndiratariria na koguo ngari iyo wona yathie ageria kururumia kirema kirehe makanika arehe makanika amirurumia uguo ikaruruma na igathie no mwanake uria wona arurumia ri ikarega guthie na koguo mwanake uria akiona uria egwika ri riu ngari ino no amiendirie wona amiendia agura ngari ingi na mbeca iria ri ikarega guthie koguo mutumia ucio agikigwatia mwanake ucio kirumi kiu ni tondu Ngai ni ekira mukonde ruo ruria mutumia ucio aigua marigiririo hindi mutumia ucio ageikarire tondu ni ageikarire akua riu hindi mutumia ucio akuire niguo ngari yake hotire guthie uguo ni kirumi kia utakuigana kumanagia na hau ni hari na mundu uria twita mugendi kirumi kia njira-ini gitagwo kirumi kia mugendi kana kirumi kia njira-ini oguo waigua ndoiga tore handu twirigite guthie na nikio Gikuyu ndangietikirire muguku ndangietikirire mundu akuire njira ni ngaragu nikio agwataga andu rugwata nikio kwari makumbe ma Ngai nigetha andu maheagwo gia kuria nigetha mundu ndakanakue ni irio wina cio koguo ndukanareke mundu akue ni irio wina cio tondu mundu ucio wi njira-ini kana mundu ucio mugendi angikinya handu ahoe gwa gukoma umuime gwa gukoma na wona wa muima gwa gukoma oragwo we niwe ukuaga thakame ya mundu ucio tondu mundu ucio auma na thina wa gwa gukoma na uma na uhoro wa ma na dauma na uru no ni watuma oragwo koguo angikoragwo ni tondu waku kurega kumuteithia uteithio ngihota kumuteithia ri we niwe ukuaga kirumi kiu kungigakinya mundu ucio ni gukua akua kana ringi na ringi ni indo irio aria na wa muhura tondu ni aria na ni irio cia ndatu aria ti kwendia riu ni ukunyitwo ni kirumi kiu kia muthemba ucio koguo kirumi kiu kingi ni kirumi kiu kia mugendi kana kia mwihitukiri kumanagia na hau ni tukorwo na kirumi gitagwo kirumi kia mukui na riu haha niho uhoro hareheragwo hakuite mburi tala tondu maita maingi ungiruthiriria hindi ya kwage accident na mundu uri wagwa na ngari ni oyo uguo immediately wona kwage accident andu aria matengagira hau guteithia ati athie guteithura mundu uria agithie akore mundu ucio muoyo ni amuringaga mutumbure nigetha ahote kumuia koguo mukui uria hindi iria arakaya we umuteithie ri we nawe utengeranitie na kumuia no kamuringo kamutumbura na ringi uguo mundu ni etaga mundu haria hindi iria haria fiu marigiririo-ini make hindi iria haria ndarwa-ini ageta mundu akamwira thie uke thie wire ng'ania oke akatariria kana ukarega kumuteithia kana akagwitia kindu ukarega guka koguo mundu ucio wona ringi mutietainwo nake ringi ni mundu ukomete haria wona agwita akuhoya uteithio we nawe ugetua wina mihango yaku na ona ni ngwiciria mathina mangĩ tuturaga namo makoragwo moimite kundu kwa muthemba ta ucio koguo mundu ucio rakua hindi yo marigiririo-ini mau make kiugo kiu angikwira no giture koguo nginya mundu utetainwo nawe no oke na wona arikia guka wona agwitia kana agwitia kiria agwitia warega mundu ucio ni tondu wa ndagika-ini yo enayo hinya uria ahetwo hindi ya transition hindi warorete guthie kiugo kiria angikwira gigagituika no giture gikurumiriire koguo no ukinyitwo ni kirumi kiu kia mukui koguo irumi cia muthemba ta ucio ni ikirikuo nyingi na riu tondu ni ukuragiria uria ikoragwo ikihoroherio mundu Mugiku nioe kwirigicura irigica iria tunganaga nacio thiini wa muhuro wa riua na koguo tondu maundu mau mothe tutunganaga na mori nikio ikinya ria mbere mundu akoragwo we mwenyewe ni arutaga igongona ria Ngai igongona ria Ngai gwake mucio ngo ni muthuri nigetha horoherie uruo wothe ungikorwo nyitite andu ake either ni moi kana matiui kana ni maundu magereire makiendaga kana ni maundu magereire matekwenda koguo maundu macio mothe njira ria njega muno ona ti guthie kwi mundu mugwakura thahure ona ti guthie kwi mundu ungi ni we mwenyewe kwihota kwiohora no keneana kuri Ngai tondu maundu macio mothe ugukimeka gote gwikurana ngwiciria ndakihota gwitariria mithemba igana ona ya irumi Ngai witu mwene nyaga akwende muno na ni ndoiga angironyenda na yake amwende tidia cere no urathesha kuororo kuga didie cere ni kuga dide na uhoreru ona inywe ndamwenda na mutinde cere na kuga ndirathesha kuororo ni gutu kuororo
uguo ni kuga wona ndamutara ni muratarika iyo niyo meaning tondu niturenda guthie na mbere na gutigirira ni twarangira ruthiomi ruru rwitu koguo wona waigua mundu aikwira tindie cere na ni ndiratheca kuororo aroiga ndindie na njira igie thayo na ni ndiratara andu maratarika thayo mutema kumu ni kurangira wega ngatho nyingi Ngarana Mwene Nyaga arokugitira mahinda mothe mugi ni gitau mugi ni gitau wa bio muthuri ti gitau wa bio na nda gucokeria ngatho mutema kumu ni umwe wa thamaki aria tukiugaga agikuyu 14 na ni ngugikiuga mundu wakiigua gitwo mutema kumu arakirwo ni arakiuga uria andu aria angi mataretikira kuga na kuguo gitauna ninga gucokeria ngatho ni tondu wa rathi ucio ngacunga muhera ni kumenya ritwa gathura ni kuga atia haha tukurunthiriria kiugo gucunga muhera andu aingi muno makira mageciria gucunga muhera ni kuhera kana ni kuhoya kurekerwo no gucunga muhera ni gucokia ngatho koguo twacoka thiini wa ruthiomi gucunga muhera ni gucokia ngatho koguo arenda kuga ati ni acokia ngatho ni kumenya ritwa gathura riugite atia ni twarangirire mutua ruru ucio rahitukire uhoro wigie ritwa riu ria riugite Nyaikuru twe tuned ni kuria iria-ini ria Nyaikuru na ni tauni-ini ya Nyaikuru maratwira ati ni maratuthikiriria na ni makoretwo magiturumirira na nie ngacokia ngatho cia mwanya ni tondu wa gukorwo mwitikirite guturumirira nigetha turangire kirira giki kia maithe maitu gwitu metumi gwi kireti na kareti metumi ni kura mwena wa Murang'a gwitagwo metumi ndigi maguru kireti ni kiria kinena nene kareti ni karia kanini twatariirie thiini wa mutua ruru ucio ra hitukire na kuria metumi tutingirikia gikuyu tutangirutiriria metumi koguo metumi ni maitu na twitigirire ni twagituma ndigi maguru na nigetha wona twathie uthogore tutikana kiriganirwo ni matuko maria twagitwikire ya gwituma na to muhaka twitume ndigi ona regu no twitume koguo ona magitagwo metumi mahota gukorwo to ndigi metumire ni metumire regu na ni maunge mathikera wega ni ukuona ni metumire regu tondu ndigwiciria ni makihutaga regu na ni makinyagire thiini wa bururi uyu witu kunyaga ni kuhurunjuka kundu kuingi ni kuo gwitagwo na Gikuyu kunyaga ni thayo mutonyi Mwene Nyaga akuhe uge muingi uthie na mbere gututonya rurire rwitu rungiro ogomoka kuma kwi ngai cia Nyakeru ucio ni mugi na Wainaina wa Njoroge kuma London muthuri ucio aikoe kuria bururi wa Ngeretha andu taya ni mokage wona maingira thiini wa rurenda magatwira uria mundu twiraga ati niwe watureheire ngai ta twirage ii uria hoyaga ngai kuu nigetha mumenyage mundu uyu ari mutunyani ni gutuhenia tuhenetie okire guku uguo na kirikaniro nigetha atige atutunya utonga witu wa maithe maitu na ni mundu tunyaririte na njira nene muno koguo no nginya twitikira guthie tukirangiraga no geithike muno muthuri ucio wi kuu mwena ucio wa Ngeretha ku tauni ya London ona ni njui muthuri ugwitwo Kamau no aratuthikiriria ni nyonaga ni aturumagirira mitambo-ini mwena-ini ucio he aheani akirira mauga Gikuyu na Israeli ni tutarainie uhoro ucio ni wama ni haha no njuga ti uhoro wama ni ndikuona haria tungiuga ati Mugikuyu na Israeli ati ni matarainie tondu gutarania ni kuga ni andu arurira rumwe andu arurira rumwe andu mugikorwo hihi ni mwikaga maundu makuhaniriirie ti kuga ni mutarainie niki kingituma njuge Mugikuyu na Israeli matitarainie thiini wa andu aria mohigeire maundu gwi kindu twitaga linguistic ni ruthiomi ati ruthiomi ruria mwikaga na ruria rwakagwo ni andu aya angi tariu kwa muhiano niki gitunyitithanagia na mundu ta Mutaita niki gitunyitithanagia na mundu ta mundu wa Mijikenda ungiroka kura kwa Mijikenda na nituri na andu aitu me kuu rucini ri uroke rucini mucii wake wigua morania atiriri ramukazi ramuka uguo orio wakira atia uguo ni urathikiriria ukaigua statement iria mundu ucio araria ri he handu mwitainwo na andu acio tondu kiruthiomi andu acio ni amwe
Koguo andu acio magitwo Bantu ri ni uraruthiriria no kona andu acio ni mwitainwo itungiruthiria Muisiraeli ri nginya kimutamukire wake ri nginya gikonde giake ri gutire handu orona hamwe tungiuga ati twitainwo na andu acio. Riu gaka ni kaundu kahanditwo nigetha twitikire Uisiraeli na koguo tondu na ithuĩ tũgĩkorwo nĩ tũrĩ andũ etĩi nĩ twĩyendete ona no ndĩkĩyendete na ndĩ mwĩtĩi rĩ na andũ arĩa nao nĩ matũgĩrio mũno rĩ nigetha tuonage ta tũhuanaine nao no uma nĩ atĩ niĩ ndirĩ handũ wona ndageria gwĩka ũtuĩria wakwa nyonaga atĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkiuga atĩ nĩ tũtarainie na Mũisiraeli. Niki gĩatũma njuge ũguo ndoiga ũguo tondu ndanona kĩrĩma kĩrĩa twaria ũhoro wakĩo gĩa Kĩrĩnyaga gĩtuĩka nĩkĩo Zayuni no rĩu nĩ kwĩhũthia nĩ ta kũhũthĩra kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo duplicate. Ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie nĩkĩ gĩtũmaga twage kuona Mũisiraeli nĩwe tũhuanaga ithuĩ tuonaga tũhuana Mũisiraeli. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atĩ Ngai agĩtũmba atũmbire na ndaka ĩrĩa twagĩrĩire na ũrĩa twagĩrĩire na harĩa tũharũkirie rĩ ithuĩ nĩ atũĩ ũguo atũĩ agĩtũhe rũthiomi na agĩtũhe ũigĩrĩrĩki na agĩtũhe mĩtugo itũ na agĩtũhe ndũire agĩtuĩka nĩwe ndũire itũ na koguo tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩheo atĩ wona twerwo atĩ nĩ tũhuanaine na Isiraeli tũkonaga atĩ ta ithuĩ ta tũrĩ njiarwa cia Isiraeli. Aca Isiraeli rĩtingĩkorwo rĩ njiarwa citũ no ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ njiarwa cia Isiraeli. Niĩ wona ndarũthĩrĩria ndikuona ta he handũ orona hamwe twagĩrĩirwo gũkorwo tũkiuga atĩ nĩ twĩtainwo na Isiraeli ona kana nĩ magongona twĩkaga kana nĩ ũndũ twĩkaga nao mekaga taguo. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya maithe maitũ maharũrũkĩirio nĩ Ngai mekage ũguo na gũtiramakania kana kwĩ mũndũ ũngĩ wĩkaga kana gũtirĩ ũngĩ wĩkaga. Ũma nĩ atĩ o nĩ maharũrũkĩirio na makĩonio nĩ Ngai mekage ũguo na twagĩrĩire gwĩtĩĩra ũguo maithe maitũ monetio nĩ Ngai gwĩka tũtekwenda kũmenya kana he rũrĩrĩ rũngĩ rwĩkaga ũguo maithe maitũ mekaga. Koguo kana nĩ mekaga kana matiĩkaga ũguo ti kuga nĩ twĩtainwo. Niĩ hakwa ta mũndũ kĩũmbe thayũ Mũngũi wangenia tondu waria matheri ati mundu no arangire kiria ekwenda tutarĩrie uria ituĩka rĩũkaga na uria rĩkagwo nĩ a na kana no rĩkĩke mahinda-inĩ maya tũrĩ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũtabania igongona rĩrĩ nĩ a. Wa mbere nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa ituĩka nĩkĩ. Ituĩka nĩ rĩo ngwamba gũtarĩria hanini njuge ituĩka nĩ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ alternation of generation. Atĩ ũthamaki kana ũkũri wa thĩ rĩ andũ arĩa maratongoria rĩ thutha wa gũtongoria kahinda kaigana ũna rĩ makehera ũtongoria-inĩ ũtongoria ũcio wa maũndũ ma rũrĩrĩ ũgoka rũciaro rũngĩ njiarwa ciao. Na koguo rĩ ũndũ ũyũ ndũkoragwo na andũ marĩ oiki ona nyamũ cia gĩthaka nĩ ikoragwo nacio. Ngerekano ĩrĩa njega mũno tũngĩheana ya nyamũ iria cia gĩthaka ikoragwo na ituĩka rĩ nĩ kĩndũ ta njũkĩ. Atĩ thĩinĩ wa mwato wa njũkĩ wona njũkĩ ciaciarana ciana ciacio wona ciaigana aciari acio me thĩinĩ wa mwato nĩ gũtuĩka matuĩkaga kana nĩ kuma moimaga magetuithania na arĩa angĩ nigetha mathiĩ magethe ũikaro kũndũ kũngĩ mathengerere njiarwa ciao nigetha nacio njiara ciao ciciarane nigetha rũciaro rũrũ rwĩkĩre rũrũ rũngĩ hinya. Na wona ciatuĩka mĩtuĩko ĩyo ya mbũri nĩyo ĩtagwo mĩrumbo nayo mĩtuĩko ya andũ nĩyo ĩtagwo ya ũkũri wa thĩ na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũgĩtambũrũkia mũndũ akoiga ha ũkũri wa thĩ atĩ kana ha rika rĩa wathani niĩ ndĩ wa Mwangi ũrĩa ũngĩ akauga nĩ wa Maina na toguo wiki tuga marika ti merĩ marika nĩ maingĩ. Rĩu rĩ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkũrana nĩ atĩrĩrĩ Nyakeru agĩũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ rĩ wa Kĩrĩnyaga rĩ akorire ũguo nĩguo maũndũ mekagwo na koguo rĩ kũu gwĩtagwo kwerũhia thakame tondu niĩ ũrĩa ndĩciragia na ũrĩa njĩkaga maũndũ na mũkinyũkĩrie na ihenya rĩakwa na maũndũ makwa ingĩringithanio na baba kana ringithanio na guka kana ringithanio na guka wa baba niĩ njũkĩte ngĩerũhagio ndiũkĩte ngĩkũragio. Na koguo tombo nĩ wendaga kwerũhio hinya nĩ wendaga kwerũhio na koguo ũthamaki kana mwĩkĩre wa maũndũ wa kĩmeciria rĩ wona werũhio ũguo rĩ nĩ wĩkaga maũndũ wega. Na andũ arĩa maikarĩire mothamaki-inĩ mangĩrega gũthenga nigetha njiara ciao cirehe hinya ũcio rĩ then ũguo nĩ kuga nĩ ta gũciarithania tũraciarithania ũrimũ handũ ha gũciarithania ũgĩ. Na nĩ tondũ wa ũgĩ ũcio maithe maitũ nĩ maugaga atĩ ithuĩ tũgũthamaka kahinda ka mĩaka 35 kana na njĩra nguhĩ nĩ tũgũthamaka kahinda ga thũngũya 5 na thũngũya nĩ mũtĩ wĩtagwo rũtho
kana witagwo muthunguya na muti ucio witagwo rutho ni muingi muno kuria irima iria cia kuria njugaga njiareirwo kuria mena ya Nyandarua kirima kiu giothe kimite mingi muno witagwo rutho na niyo thunguya na thunguya ti muti, it is not a tree, it is a craiba. A craiba ni kuga ni muti urahuana andu aria moe miti ta mirigono, andu aria moe miti ta miruya. Thunguya ni muti uhana uguo ona wi marungo ta ma muruya na kuguo muti ucio he hindi uninaga ukanina miaka 7 utari waruta kiro no na miaka 7 yathirari ukaruta kiro na kuguo hindi waruta kiro ri thiini wa bururi wa Gikuyu ni gukoragwo na uke muingi muno hindi ria thunguya irutite kiro kuguo after every 7 thiini wa ruriri rwa Gikuyu after every 7 years no muhaka kugia na thunguya na hindi iyo ruri rwa thunguya rukoragwo ri maundu maita meri ungi ukaingiha muno ni tondu kwina kiro kiingi muno undu wa keri ura wonekaga ni ati hindi iyo kwina kiro kiu ni kurwaragwo murimu wa homa muno homa ikarwarwo na hinya muno ni andu aria me kundu kuu naguo hindi iyo kurwaritwo homa iyo athuri aria akuru ni makuaga muno tondu Ngai niwe ukwenda kweruhia athengie athuri aria akuru arehe mbeu ingi njithi na tondu thino yothe ikoragwo ya gucenjanio ni kweruhio ri Ngai eruhagia ruciaro na njira ya muthemba ucio riu ni tondu wa gitumi kiu ri hindi ria yothe kuraharirio ituika ri andu aria me uthamaki-ini kana maikarire ite-ini ri ni makuranaga ni thunguya cigana tondu iyo niyo kalenda ya Mugikuyu na kuguo ona mwatara thunguya cia hinga thunguya 5 iyo ni miaka 35 wona ya hinga thunguya ya kana irorete ya 5 gukambiriria kiria gitagwo mehaririria na mehaririria ni kuga kirira gikaheanwo nigetha kiheo aya tondu nio megucoka matuike aheania kirira na kuguo ri ngwenda tutirihire ikereka ria mbere hau no tukiingira ikereka ria keri ri tuguka tuingire na tutaririe mehaririria ma ituika makoragwo mahana atia na ni ngatho.